Actually, borithi nĩcio Atĩ police ciahũrire andũ. Run over, kana ũigire kiugo kĩu? Gũkorwo run over rĩ, ũndũ nĩ wega maga Thurane friend. Nĩ wega magathuraga marĩtwa marĩa marahũthĩra. Borithi kĩrĩa mekirwo rĩ, nĩ gũkĩrio makĩririo hinya na nganya na ũgĩ, tondũ rĩrĩ nĩ maraugire nĩ moĩ, nĩguo thirikari nĩ yaugire nĩ yoĩ. Magĩkĩrio kĩ? Hinya, nganya na ũgĩ. Na ũgĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ moĩ atĩ wa ĩrĩ harĩ na andũ magũka ngeithi mbunge. Yeah? Na nĩ moĩ ti ngeithi cia kawaida, ĩ iria cia ciĩtagwo tukutendereza, ti icio. Nĩ moĩ na nĩo mena machinery ya intelligence ya thigari ya ku maintain law na order, no nĩ marĩ na chance na opportunity ya kũgirĩrĩria ũndũ ũcio wambe gwĩkĩka. Tũkorwo nĩ manogire. Nĩũranyita, yeah? Tũkorwo nĩ manogire. Ĩhĩ, ona tiga rĩu ona Mũthenya mũngĩ. Rĩu ona tũtirĩ tũroka mũthenya wa maandamano wa protest, tondũ intelligence yarĩ kuo mbere rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari yage ku address issues icio mbere, nĩgetha ũhoro ũcio ndũka